Paramedics. Fred Majiwa nĩ abithaa wa gĩkundi gĩa gũtangĩkĩra mogwati gĩa St John Ambulance, ta ũmwe wa arĩa manyitire itemi gũthara na kũhonokia mĩoyo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Mũthĩ wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 ndũkariganĩra. Ilikuwa ni siku hatuwezi sahau, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa tunafikiria, kwani nchi yetu naelekea wapi? Tutakuwa na nchi tena ya kufurahia? Kwa sababu unapata sisi kwa kazi yetu hatujaiona waandamanaji wanafika hadi kwa bunge. Kwa hizi miaka zote sisi tumekaa tukifanya kazi. Maumĩrĩra ma mũthenya ũyũ marĩ ma gũtua nda, makiri ma mbeũ njĩthĩ magĩthamaka taũni-inĩ ya Nairobi, na rĩrĩa nditimũrano yambĩrĩirie gatagatĩ ka arũrũngani na maabithaa a ũgitĩri, muonere wa maũndũ ũgĩcenjia thutha wa andũ kwambĩrĩria kũgurario. Nairobi tuliweza kuokoa zaidi ya watu 20 kupitia ambulensi zetu. Hatukutarajia kuwa yangekuwa kubwa vile ilikuwa. Kwa hivyo siku hiyo tuliweka ambulensi kama 4 tu. Kuma nguraro cia rithathi, nguraro cia mahiga na mĩkebe ya rĩera rĩa kũruta maithori, muoroto wa maabithaa kuma gĩkundi gĩkĩ gĩa St John Ambulance warĩ wa kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kati ya wale watu 20, wawili ndio walikuwa katika hali mahututi sana na tuliwakimbiza hospitali ya Kenyatta, lakini wengine ingawa walikuwa wamejeruhiwa, hawakuwa wamejeruhiwa sana, kwa sababu hizo mbili zilikuwa ni za risasi sana sana. Rĩrĩa gĩaitire na ndumo na namba ya arũrũngani arĩa marĩ na nguraro kuongerereka, arũrũngani o ene manyitire itemi na kwambĩrĩria gũcaria ũteithio thibitarĩ-inĩ iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni, oro ũndũ ũmwe na kambĩ iria ciambĩkĩtwo nĩ ikundi ngũrani cia gũtangĩkĩra mogwati. Yeah, kulikuwa na coordination nzuri sana, lakini hakuna mkutano yoyote tulikuwa nayo kuhakikisha kuwa tumepanga vile sisi tutafanya kazi. So hiyo coordination nadhani ilisaidia sana kuokoa maisha ya watu wengi, kwa sababu hata raia pia walikuwa wanajua mtu akijeruhiwa anapelekwa pande gani, kuna vituo hapa, kuna vituo hapa na kuna ambulance itakuja kuchukua. Lakini bado hata katika hali hiyo ya kujipanga hauwezi kosa wakora. Wĩra wa maabithaa aya ona kũhanũra ũguo ũbataranagia ũcamba mũnene. Majiwa agĩtarĩria ũrĩa ngari yao yatharĩkĩirwo nĩ arũrũngani magĩkũĩrwo gũthara gĩkundi kĩa ambunge arĩa moragĩra ũgwati rĩrĩa mbunge ya bũrũri yatharĩkĩirwo. Kuna watu walikuwa wanatupatia lawama eti tumebeba wabunge, lakini sisi unajua hatuna ubaguzi. Hatuwezi tukaambia mbunge eti wewe subiri kwanza uundwe, uumie kwanza ndio tuje tukubebe. Kama yuko hatarini tutambeba kwa ambulensi zetu hadi pale ambapo yuko safe. Na vile vile hata kuna waandamaji pia walikuwa katika hizo hali za hatari, pia tuliwabeba tu vile vile. Arĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa maya mothe mahanĩkire, Majiwa atarĩirie atĩ muoroto wao ũkoragwo arĩ ũmwe mahinda mothe, gũthara na kũhonokia mĩoyo ihinda rĩrĩa rĩothe mangĩbatarania. No na kũhanũra ũguo akiuga rĩtana rĩao kũrĩ Akenya othe nĩ gũthingatithia thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.